All right. Mko set? Mko set? All right, murori wa Murori TV na Mount Kenya Digital. Karibuni sana. Na tũramũrakiona haha twĩna a female comedian ũrĩa ũĩkaine ta wa Joy. Nĩkĩo Yes. tũgeithie. Yes, ũhoro wakwa Joy. Mwega biũ biũ biũ. Ũmũthĩ ndona wathekia andũ na ndeto cia karango. Eh? Baba Mulaya. Baba Muraya. Eh? Yani Anyway, it's the current affairs. Yes. Yes, current affairs. See, atu, we do anything. We can do anything. Yes. Na for him, right now, ni ana trend. And since walileta kwa public, I think it was just okay. And people wanaweza relate. Na wanawapenda, by the way. Definitely. Ukiona kila mtu anacheka, that means anawafollow. Yes. Kama kila mtu anacheka hapa, that means wote ni followers wake. Yes. Wajue kũrĩ andũ matakũĩ industry-inĩ, ũraigua atĩa gũkorwo ũmũthĩ atĩ nĩ ũrashare stage na andũ anene? I feel good. I feel honored. I thank God for the opportunity. At least nitosheete nao stages mara mob, at least tumezoeana, but it feels awesome. Mundu aiguaga wega muno muno muno, na tiwe njuaga tiwe na ti hinya waku, but nĩ baba ya Ngai. Kĩambĩrĩria kĩhanaga atĩa? Tough, very tough, very tough, na gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na raithi. Ona thaa ici tũkinyĩte hau, bado the journey inakuanga tough sana, kwa sababu lazima ung'ang'ane, lazima utafute lines, lazima ukuwe funny, lazima ukuwe up na game ucio mbere yaku. Angĩkorwo nĩ athekania rĩ, make sure umechekesha kuliko huyo wa Kuliko kwanza. huyo wa kwanza. Yes, inakuanga tough sana, but ukichekesha, you feel so good. Yes. Kuonaga thabarĩ karĩa umĩte rĩ na harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mĩaka ĩrarĩ hau kabere kũrarĩ kũritũ mũno gũkorwo nginya comedy gwĩtĩkĩrĩka. Yes. Ũmũthĩ ndarora hall ĩno nĩ ihũrĩte. Nĩ njihũru. Ũraigua atĩa gũkorwo comedy Imagine more than ĩtĩkĩrĩkĩte? 2000 people wamekuja kuwatch ukichekeshana. You don't believe it. Yani it's an, yani you feel so good, and thank you very much, guys, for your support. Niĩ ndirĩ na ciugo ingiuga tiga no Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ gũtũnyitagĩrĩra na kũnyitĩrĩra iheo citũ. Nĩ inyuĩ mũtwandĩkĩte wĩra. Tiga nĩo ma tũtingĩrĩ wĩra. Kũrĩ the Wima Fest team arĩa makuhete kanya ga gũkorwo mũgĩcia stage nao, ũraigua atĩa kana ũngĩenda kũmera atĩa? God bless you so much. Ngai wa muoyo aromũrathima na mũtikanoge nĩ kũnyitĩrĩra iheo. O ta ũrĩa njugire kana ũrĩa njugaga, Wima Fest wanaweza piga wakiwa wawili, but they just sat down wakadecide, no tuhe kanya athekani atatũ kana ana. Athaki acio rĩ, korwo matinaheo kanya nĩ Wima Fest rĩ, hawangepatikana, ama kuna watu wako hapa hawanijui, but wamenijua leo kwa sababu ya Wima Fest. So I appreciate them so much and thank you very much, and I love you so much, guys. Nĩ challenge ĩrĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera Challenge ya gũkinya hau ũkinyĩte? Sometimes una feeling we si mfunny. Rĩmwe nĩ wĩhingagĩra ũkeyũria, "Am I funny? Mimi ni funny kweli?" But then ukito nĩ ũkoragwo na ego ĩyo, unajifungia ki unajiambia ama ni wachane na. By the way, like this one, nilikuwa karibu kukataa. Nilikuwa karibu kukataa. Nilikuwa najiuliza, hizi lines ni funny? In fact, zile lines zote ndĩrandĩkĩte gũtirĩ ona ĩmwe ndahũra. Yes, hizi zimekujia hapa. Wow. Yes. Nĩ njũĩ kwĩna andũ harĩa mafans matoĩ page ciaku, mangĩenda gũkuona, mangĩkuona, mangĩkwĩrorera pages ndĩ Wa Joy. Wa Joy. Wa Joy, TikTok Wa Joy, kindly follow me. Niko na vitu mingi hapo. YouTube Wa Joy, follow me. Nimeanza kuweka vitu hapo ndani. Facebook Joy Kakimathenge. Niregete gucenjeka, but nitaichange very soon. But huku kwingine kote ni Wa Joy, Wa Joy, Wa Joy. Yes. Okay. Eh. Haya, twakwendera mahinda mega Thank you. na Ngai akũhingũrĩre mĩrango. Thank you. Na thank you for what you've done here today. Thank you. Congratulations. Thank And we you. are ready to support you Thank you. anytime, any day. Nĩnjũĩ tũrĩcarania Eh. nĩgetha ona mafans a Mũrũri TV na Mount Kenya Digital rĩ, matuĩke a kũmenya atĩrĩrĩ, wa Joy aciarĩirwo kwa thomete atĩa na kĩ, tũigue karũgano gake ĩrĩo njĩra ya kwĩyendia nĩguo. Sure, Na Ngai sure. wa muoyo akũrathime mũno Sawa. makĩria. Wĩna Thank- ngiri ũtarahũthĩra? Ngiri ndingĩmĩaga M-Pesa-inĩ. So thank you very much. Haya, thank you.